Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka mũthikĩrĩria, nĩ ngenaga hĩndĩ ciothe tũgĩtwaragana nawe thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ amu haha nginya hĩndĩ ĩrĩa ũranyandĩkĩra comment ciaku nĩ tuonaga macokio na ũkauga atĩ nĩ ũrateithĩka, na ũũ nĩguo tũngĩenda bũrũri ũgunĩke nĩgetha tũhote gũteithĩka, nĩ tondũ twĩragwo nĩ kaba kũrigĩrĩria gũkĩra kũhonia. Kiumia gĩkĩ tũgũthiĩ na mbere harĩa twekĩrĩire koma, nĩ amu nĩ twarĩ gĩathĩ na ndagĩtarĩ Kibe agĩthiĩ na mbere na gũtũtarĩria ici ciĩgiĩ cukari, tondũ nĩ ironekana itigũthira na ihenya. Na Akenya nĩ moranagia atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ kaona kana hihi rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ rũratwĩra atĩ nĩ tũgũthũkĩrwo nĩ kuga atĩa, na cukari rĩ ũngĩkorwo atĩ nĩ ũgũtũthũkĩra, na ici nĩ indo tũngĩhota kuona. Na kiumia kĩhĩtũku nĩ twakorwo tũgĩtarĩrio mĩthemba ĩtiganĩte ya cuma iria cikoragwo ciĩkuo thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, ona iria cingĩtũrehera maũndũ matarĩ mega. Ĩndĩ twambire kũrongoreria ũhoro wĩgiĩ mercury na ũhoro wĩgiĩ copper na lead nĩgetha tũmenye hihi maũndũ marĩa cingĩrehe. Nĩ twatarĩirio ũhoro wĩgiĩ atĩ mũndũ no ariganagĩrwo kaingĩ, ona gũtarĩria atĩ ciĩga cia mũndũ no ciambĩrĩrie gũkuũrwo kahora, na tũgĩtarĩria atĩrĩrĩ atĩ nginya ciĩga ingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ no cikorwo nacio cigĩthũkio. Hihi ici nĩ ciĩga irĩkũ ingĩ ndagĩtarĩ Kibe ageragia gũtũtwarĩria cingĩkorwo igĩthũka? Andũ arĩa angĩ ciendete mũno ciarĩkia kũingĩra mwĩrĩ rĩ nĩ ini, nĩ ithiaga ini-inĩ na igathũkia ini, ũkona ini rĩ wĩra ũrĩa rĩrutaga ini wa biotransformation kana gũtheria irio na gũtheria ndawa na gũtheria kĩrĩa gĩothe tũrarĩa, ũkona atĩ ini nĩ rĩaremererwo. Koguo tuge ciĩga ithatũ iria ithũkaga mũno, ya mbere nĩ higo, kidney, kĩga gĩa kerĩ nĩ ini, liver, na kĩga gĩa gatatũ nĩ brain, ũkona nerves cia mũndũ itinakũra ũrĩa ciagĩrĩire, na ona iria ngũrũ neurons kana waya icio cia gũtwara message igatuagwo nĩ metals icio. Ũyũ nĩ ũhoro ũragĩbatara kũmũrĩkwo, na nĩkĩo gũgũbatarania rũhonge rwa KEBS ona ũgima mwega wa mwĩrĩ, rũhonge rwa Ministry of Health, na kũngĩhoteka nginya ona andũ angĩ arĩa mangĩtũteithĩrĩria gũthuthuria cukari ũyũ nĩgetha cuma ici cirerĩkana atĩ no cihote gũtũthũkia, tondũ tũngĩkĩnina bũrũri witũ rĩ nĩ kuga atĩ andũ mangĩaga gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ũguo nĩ kuga mawĩra matikũrutĩka. Gũkĩrĩ ũguo niĩ nĩ ndĩrendire kũria ndagĩtarĩ Kibe nĩ atĩa tũngĩteithania na kĩhonia kĩrĩha. Rĩu ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ andũ kũmenya nĩ atĩ ti kĩndũ immediate, nĩ kũrĩkwaya ku accumulate for a long period of time. Koguo rĩ ona ũguo kũramenyekire atĩ cukari witũ ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũingĩ waguo hihi wĩna indo icio rĩ kũrarĩo wega, nĩ kuonania waya cia aerial cia thirikari cia ũtuĩria rĩ nĩ njega, na andũ ha gũkondemana rĩ niĩ ingĩciria nĩ wega andũ macarie solution na laboratory citũ ciongererwo maũndũ ma gũthima nĩgetha irio iria tũrarĩa rĩ na irio iria na indo iria tũranyua na cukari tocio rĩ ona indo iria tũra-import ta thamaki tũcokete ku-import kuma na kũu nja rĩ cigathimwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ Kenya Bureau of Standards, nĩ kũrĩ Pharmaceutical Society of Kenya na nĩ kũrĩ Pharmacy and Poisons Board. Acio othe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthimaga indo icio na laboratory citũ ciĩkĩrwo hinya. No akĩiguĩra ndeto hĩndĩ ĩrĩa waigua gũkĩhuhwo biringi, ona kana hĩndĩ ĩrĩa waigua gĩkaya nĩ nũme, na no tũcokie ngatho kũrĩ arĩa othe mahotire gũkorwo makĩhithũkia hitho ĩno ya atĩ cukari wĩna cuma itagĩrĩire na cingĩthũkia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Kenya. Nĩma ũguo nĩguo tũngiuga atĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa hagĩrĩire nĩ akoretwo arutĩte wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gũkĩrĩ ũguo no gweterera thirikari na nĩgetha mathiĩ na mbere na gũthuthuria ũhoro ũyũ nĩgetha ithuĩ tũtikanyue kĩndũ kĩũru kĩrĩa kĩngĩthũkia ũgima mwitũ wega wa mwĩrĩ. Nĩ harĩa ngwĩraga atĩ ũyũ nĩ kĩrathimo wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Njĩtagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.